tũgĩthingiona nyamũ cia gĩthaka twainũka kwa mĩrĩ mũcika John ngĩgĩamũka twainũka kwa mĩrĩ mũcika John ngĩgĩamũka Ndonire ikeno nyingĩ ngĩrigwo nĩ ya kũinũka Kĩarie mena Juliano masanga manyuaga naguo wĩra ũkĩhĩtana kĩahota gũitana nu kĩambĩrĩria gũcererwo gũkaga wĩre mũrĩu Juima barita gĩthongori rĩrĩa ũkaga kumuthinda gũthaithare kĩa washuka nĩ ndari yakwa kĩa washuka nĩ ndari yakwa ndingĩmũrekia washuka ndingĩmũrekia nĩwe watũma kĩraiko gĩakwa gĩitĩke ningĩ nĩaratũmire mũkebe ũnjĩke ngũthũkia mũno ngũbia yakwa yũrĩte ndingĩmũrekia thitĩirwo nĩ mwene nyaga ndingĩmũrekia washuka nĩ ndari yakwa wagacoto ndagũthaitha gĩthongori rĩrĩa ũkaga kumuthinda gũthaitha reke tũinũke Kĩnyanjui-inĩ tũinũke reke tũinũke wagacoto nĩ tũinũke Thank you so much. Nyĩmbo icio nĩ tũgũkũinĩra twĩna ndagĩka cia ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ njorua ya kothi nĩ one and only John Kariuki. John Kariuki ndĩrona imwe cia nyĩmbo ciake ndararirikana ũrĩa ciroiga kanjĩra rĩu nĩ rwa tene mũno no tũgũkĩina iria agũkũririkana na iria atakũririkana nĩ tũgũcithaka na tũgagĩkena mũno nĩ ũndũ wa John gũtũcerera. Ũhoro waku John Kariuki? Mwega mũno ndirĩ na ũru. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega rĩu twĩna dalili cia mbura. Yes. Rĩu nĩ kwegega nini. Kwĩna dalili cia mbura. Bata no mwĩhoko na gũkĩgĩaga kuura ndũĩ dalili nacio no ciage gũgĩitĩka. Tũkorwo twĩharĩrĩirie ngĩkĩaga kuura Ngai no Ngai ĩngĩkiura tũcokerie Ngai ngatho. Amen. Ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme John. Mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ mũingĩ ndakũgeithia harĩa ũrĩ makĩria cambĩki yakwa. Yes. Na njuge Kameme nĩ gatũkinyĩtie handũ hega mũno. Yes. Kinyĩtie handũ hega mũno. Ndĩrenda ũhorahorie thimũ yaku. Wĩkĩre na nĩ maraigua nĩ ũraria ũguo nĩguo tũkoragwo rĩu gũkũ. Na nĩ ngũriganĩirwo nĩ kũmĩkĩra silent. Nĩ ũkũriganĩirwo nĩ gwĩkĩra silent. So ndakiuma studio tũtigũkĩaria. Nĩ mũkwaria. John nĩwe ũcio mũrakĩigua tigai kũmũhorera thaa ici nĩ mũkũmwarĩria thaa icio ingĩ. John kwanyu nĩ wanjĩra nĩ kwega na kũrĩ na dalili na nĩ weka wega mũno nĩ ũndũ wa gũka. Na nĩ njũĩ no gũtũinĩra ũmũthĩ tũrenda tũgane nawe rũgendo rwaku rwa John Kariuki tũmenye John Kariuki no koguo ndĩrenda kũigua atĩrĩrĩ John Kariuki kana marĩtwa maku nĩ marĩkũ? Marĩtwa makwa njĩtagwo John Kariuki. Yes. Wow. No ngĩcoka rĩu ngĩkĩgĩa na rĩtwa rĩngĩ John. Rĩu hau nĩ rwĩmbo-inĩ nĩ rĩtwa rĩakwa John. Koguo wĩtagwo John. Hihi wetirwo John nĩkĩ nĩ wamenyire? Ĩni rĩgĩũka ndo ndamenyaga. Koguo ti rwĩmbo-inĩ? Okay, nĩ mtaa. Nĩ mtaa wetagwo John. Kwarĩ na John nyingĩ tũkĩrerwo. Okay. No rĩu harĩ na gũkũrana gaka kena maũndũ maingĩ. Gaka karĩ kanini. Na karĩ kanini. Na kena tũmaũndũ tũingĩ. Nĩ ũgũtwĩra tũmaũndũ tũu nĩ tũgũkahe John. Koguo wĩtagwo John Kariuki wau? Ngari. Wa Ngari. Ũciarĩirwo mwena ũrĩkũ mũndũ ũgwĩtwo John? Nauko Nairobi. Hai ũciarĩirwo Nairobi? Nairobi kũ? Haha Mũrĩmo wa Ngara. Ũciarĩirwo Ngara? What do you mean? No angĩkorwo no ngĩigua baba wao either nĩ arutaga na thirikari kana parastato. Hai ũciarĩirwo ha Ngara? Ngara nona haha my father arutaga wĩra gũkũ gwa Kenya Power. So rĩu twahetwo nyũmba cia Kenya Power gũgwa thitima. Nona huwa kuna transformer
ici cia Kengen hau niho muciĩ witũ warĩ haiya yeni no muthe akiumĩte na mwena ũrĩkũ rĩu Nyĩrĩ mũkũrũ-inĩ o mũrĩa mũkũrũ-inĩ Ĩni. agoka nginya na mũtumia na gũkũ ũcio nona nĩ mũthuri we mwega Ĩni. ũrarehe mũtumia Nairobi na he ũngĩ tũrahe mbeca na nĩ mwanake mũnini Embu na mũtumia Njoro na araikara nyũmba ya goro gũkĩra mũcara baba wanyu ngarĩ mũndũ mũcanũku ũguo ciarĩirwo Ngara Ĩni. oh that's good mũciana cigana We were 7. very good na rĩu ũkũingĩra gũkũ Ngara gũthoma High Ridge Primary School. Aya tuikaranga rĩ. mamu wanyu he wĩra araruta Ĩni. araruta wĩra ũrĩkũ mami wanyu Gũtuma burana. eye na macini Ĩni. weka wĩ mwana wa Sonko atĩ Rĩu tũgĩcoka ningĩ. na hĩndĩ ĩyo wĩ wa kaigana 5th born. wĩ wa gatano koguo hena ciana ingĩ ci mbere yaku ona okay very good Then tũgĩcoka rĩu tũgĩthiĩ gĩcagi. o mũthee aritaya tĩkũritaya togũcenjia maũndũ nĩ macenjagia tũmũ tũrakĩenda gũkĩigua nĩ marĩkũ magĩcenjirie ndoka hĩndĩ hĩndĩ ĩyo wathoma High Ridge kuma thaa cigana wathoma kuma kĩrathi kĩrĩkũ from class 1 until standard 5 class 5 koguo rĩu wĩna ta mĩaka 10 na kĩndũ Ĩni. rĩu tũgĩcoka tũgĩthiĩ gĩcagi nĩ mwamenyire nĩkĩ gĩacenjiri nĩ twamenyire nĩkĩ gĩathire na mbere nĩ ndiũka twari icio aca ndũngiuga ndũngĩtũra ũkaga gũtũhe karũgano karũmo maica ndũ nĩ macenjagia so nĩ twacenjirie maica tũgĩthiĩ gĩcagi nĩ wĩra wathirire nĩ gũbutwo we waiguire nĩkĩ nĩwe wacenjirie meciria agĩtiga wĩra nĩ ũrakinyĩra mũno nĩ nginya rĩu agĩthiĩ rĩu tũgĩthiĩ gĩcagi rĩu kũu nĩ kũruta tũgĩthoma rĩu upper primary secondary then back to Nairobi again yes abotige tiga gũtũhe rũgano ũrĩa ũrenda abotige ndũgũtũtwara ũguo Kanjoni ona korwo ciarĩirwo Nairobi atĩ wĩ mũndũ wa Eastlands ndiũ kana Ngara nĩ Northland abotige tũthi kahora nĩ woima gũkũ wĩ bae ona tũkiuga nĩ wĩra wagĩthirire kana kũbutwo rĩu maũndũ nĩ maingĩ kana mũkĩruga na maguta ma transformer nĩwe ũndũ ũyũ we warĩ kana kanini rĩu rĩ nĩ mwacoka gĩcagi mũthee agũthiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ gĩcagi hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ ona mũthee atigirwo gũkũ biacara no atigirwo mũthee wakwa auma Kenya Power akĩingĩra biacara-inĩ akĩanjia biacara ĩrĩkũ no kwendia nginya nduka so ithuĩ tũgĩthiĩ gĩcagi na nginya mamu wanyu agĩtiga kwendia burana ona my mother nĩ athiĩte gĩcagi mbere rĩu kuma hau athire gũtũmĩra burana gĩcagi mũkũrũ-inĩ rĩu waingĩra cukuru ĩrĩkũ kuma hau rĩngĩra Gĩathũgũ primary school rĩu maica makuma Nairobi na gũciarĩrwo Nairobi na wathiĩ Gĩathũgũ kwanza Gĩathũgũ wathiĩ Gĩathũgũ hau hathire atĩa kwarĩ kwega no rĩu gũtiarĩ rĩu tuona rĩu nĩwambaga ariganĩrwo nĩ maũndũ make tũgĩthiĩ gĩcagi ona niĩ na ndiũĩ Gĩkũyũ wega I know no rĩu nĩ njũĩ Gĩkũyũ tiguo ndĩragĩkwĩra ka transition kau gũthiĩ kuma taũni gũcoka gĩcagi na ũkũmenyerete gũkũ Nairobi kwanza High Ridge twathamaga na iratũ no hĩndĩ nĩ ciana iria ciaragio kona kombererwo nĩyo the nĩguo kwa exactly nĩguo kwahanaga kai kũigua ũrĩa arathia ma kai nĩguo kwahanaga okay twacoke tũkĩ-adjust na tũkĩingĩrana na adjust no wega wa ciana nĩ ci-adjustaga na ihenya mũno yes na ũgĩthiĩ na mbere na gũthoma tũgĩthoma biũ koguo na ndwarĩ na maproblem ma bithi na maũndũ matiganĩte nĩ kwarĩ nĩ kwarĩ koguo nĩ kũingatwo ĩni haiya nĩ kwarĩ ona iratũ tũgĩkinya andũ tũkĩiga thĩ haiya nĩ ciarema haiya nĩ tũgĩikara ũgetwo cukuru ĩrĩkũ rĩu ningĩ ĩno ya high school Kĩangoma secondary school Kĩangoma na nĩ ũkũingĩra nĩ ĩtagwo Mũkũrũ-inĩ boys gwĩcarĩria kũu ti gwĩcarĩrio niĩ nĩ gwĩcarĩria na marks ciaku school na nĩ ũgũkĩingatwo ta kawaida nĩ ũkũhetũka wakĩrĩkia na hĩndĩ ĩyo no gĩthoma nĩ ũramenya ũrĩa ũragĩkanga rĩu ũrauga ũgũkĩrĩkia wĩke atĩa nĩ ũkuũkĩtwo niĩ mwena wakwa ndarĩ I'm an artist koguo niĩ ndarĩ mwena wa art
no ainaga na music ini shukuru nginya cukuru award yakwa ya mbere ndahereirwo Highridge haiya primary ini ya kuina standard 1 tondu niĩ ndatongoragia kwaya ya uhindi ndĩina kĩhĩndĩ nĩ ndĩrakwaya rwĩmbo rwa kĩhĩndĩ taina rũmwe ingĩririkana wega ũgakũithia so tũgathiĩ festivals ngĩheo koguo rĩu kũrĩa high school we warĩ ona kĩũndũ gĩa kũina no nĩ warĩkia na nĩ gũkĩhetũka rĩu music yacacire rĩrĩ twathiĩ Gĩathũgũ kwarĩ na kwaya cukuru tananĩrĩ hanini no ũrarĩ na mĩheho kwarĩ kwaya ũranjĩra ta twĩ handũ ũguo tũtarenda tũiguo kwarĩ na kwaya rĩu ĩyo nĩ twagĩthire rĩu no we had a very good music teacher etagwo Mr. Munyaka rĩu ũcio twathiaga nginya akuhĩ national level tũtikinyire national level no nĩ twakinyire provincial koguo nĩ wainire biũ hau rĩu nĩ twainire twathiĩ ningĩ secondary rĩ gũtiarĩ music kũrĩa kĩa ngoma gũtiarĩ koguo rĩu nyĩmbo ici wacinĩra primary rĩu primary na rĩu mũciĩ gĩcagi rĩu mwathi kĩa ngoma ningĩ kũu cukuru gũtirĩ music rĩu gwĩka atĩa kanitha ndũkĩine cia kanitha rĩu tũkĩingĩra kwaya tũkĩkĩinanga kũu kwaya-inĩ na mũciĩ na no ũragĩthoma no tũrathoma warĩkia nĩ ũkũhetũka no ti wega mũno ti ũgwetheire nĩ ũkwanjĩtie na ũrũmete we nĩwe wetheire high school yambeni ndahĩtũkire no ti ũrĩa ingĩathire ndiakinyirie nĩngĩathire private form 5 and 6 no ndietirwo aca form 5 and 6 so niĩ ndathire college wathire college ĩrĩkũ KITC Kenya Industrial Training Center rĩu wathi gũthoma kothi ĩrĩkũ rĩu ningĩ ndathiĩ makanika no njega koragĩtheka nawe ũrenda gũtuĩka ngĩ tondũ wathomaga ũhetũke wendaga gũtuĩka ngĩ wendaga ngĩ rĩu as a young person nĩwona nĩũgũkĩgaidwo koguo we wangaidirwo ũtuĩke mekanika rĩu opportunity yonekanire ngĩingĩra na we wendaga kĩ tondũ we nĩ wakĩendaga kĩrĩa wendaga ndendaga maũndũ ma business because I later went for business koguo rĩu we ũgĩthiĩ ũgĩtuĩka ũgĩthomera ũmekanik ũguo ngĩcoka ningĩ na ngĩthiĩ ngĩgĩa na grade 2 cia mechanic ndagĩthomire Nairobi ngĩcoka ngĩthiĩ Mombasa na gũkũ Nairobi rĩu ũraikara kwa mũthee tondũ mũmũtigire gũkũ nĩ tũikaraga nake mũikaraga itũũra rĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo rĩu twĩ Huruma Huruma koguo ũkĩgĩa grade njega na ũgĩtuĩka mechanic ndiapracticire mũno ndiapracticire mũno rĩu ngĩthiĩ mawĩra mangĩ macio rĩu nĩmo tũrenda kũigua katũ tiga kũhiũha tũrenda kũigua wega nĩkĩo ũkire rĩu ndĩrona ũthiĩte ta andũ angĩ njiguire Kata na Simon maraheana rũgano manjirie biacara atĩ na mena nginya rithathi mahũrirwo na rithathi nginya na gũkũ makĩiya ng'ombe no nĩ moiga atĩ nĩ ma businessmen twenda gũthiĩ kahora Kanjoni twĩna time tiga kũhiũha nĩkĩo ũkire ndakũhe kahinda gothe rĩu nĩkĩo ndĩrenda kũigua atĩrĩrĩ nĩ warĩkia wega na warĩkia ũmekanika nĩ ũgwetha wĩra ũcio wa makanika ĩni then na tũkĩruta umoja ni akĩrĩ guoko ndakũrũga na ndĩrenda kũigua kũrĩa ũrutĩte umoja andũ a umoja magatwĩra nĩkuo warĩ then nĩgĩcoka ningĩ ngĩthiĩ ngĩona wĩra KCC kwa iria wa ũmekanika Mombasa no wagwethera kũu my sister your sister arĩ Mombasa agĩgwethera wĩra wa gũthondeka ngari cia iria aca factory gwĩka atĩa kuruga iria
ukuruga ati ni matiethaga mundu thomeire iria kana hindi gutiari maundu macio ma moko guo unaona uguo riu ogithima mbatha koguo no horo wa makanika ndwa guteithirie ati guo muno ndiari raini yakwa muno ogithima mbatha kuwa uguo no turageria ringi hindi no turageria maundu ma music koguo ningi ndwikire kiri kibarua then gioka Nairobi ugitiga wira wa iria ni wira wathirire ugithira so gioka riu Nairobi uguka Nairobi ku riu ndoka nä Nairobi rä tutiagikaraga rä u na my cousin rä u nä kå haco wä ra å rä a woneka å karuta ona wa gwaka ona å rä a å regire wa makanika gå tirä å ndå regete å guo no mostly rä no twageragia maå ndå ma kå ingä ra na rwä mbo so mostly twakoragwo rivarori tå racaria producer wa nyimbo haya riu mugakinyitana na aini aria mari kuo hindi iyo kunyitana nao hindi iyo na no gukuonia njira ya guthiriva rori we formed band yetagwo riri Gituge Youngsters na kihara wa Thivora na tukina rwimbo rwetagwo Mama Sera na rugituika hit hindi iyo mwarucutira ku gutire gushut ni ku record mwarekondera ku mwina bia cia kurekodi kihara ari na wira mwega so he had the money na tugithondeka band riu hau no twarekondire Mama Sera mwanyitaniro guku Nairobi na Baba Sera kari cia githweri aca ciari cia Gikuyu ni kuina hanini thutha wa ndagika nini nyitiriro hau ndagika imwe to nä ndä renda gå kå he cialoto ngwä re atä ndrå nä 24 atä o ithaa kwä na ndrå ya loto 77700 akaunti kä ra kameme kuma ciringi 70 weterere kå hotana mbeca ngui wa ndirangwa rä haha no mbere ya gå ka ndärenda gå kå hingä ra na loto o rä ngä ngwä re atä thutha wa o ithaa kwina mbeca ukuhotana cia loto na nä kå geria kũhetå kä ra 77700 akaunti kä ra kameme kuma ciringi 70 o ithaa kwina 1.4 million Kenya shillings ũngĩ hotana Esli Njuguna arahotanire ahotanire 1.4 million Kenya shillings akũgerete na ciringi 70 arenda kwamba kũrĩha mathirĩ acoke arĩhe bithi nĩ getha acoke bange ga biacara karĩa kũruta koguo nawe gerie kũhetũkĩra 77700 akaunti ĩkĩra kameme ciringi 70 tũrũgie ithaa na mohoro tũcokererie na Kajoni Kariuki thaa